Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia o kiumia gũthoma na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa mweri wa Oktoba, Novemba na Dithemba mwaka wa 2025. Kĩongo kĩa wĩruti witũ nĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Ĩno nĩ lesson ya kerĩ. Na kĩongo kĩa lesson ĩno ya kerĩ nĩ kũgegio nĩ ũtugi. Kũgegio nĩ ũtugi. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma Oktoba tarĩki 3 nginya tarĩki 10 mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua ũgĩthoma nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ithe witũ ũyũ ũtũũraga tene na tene, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũkinyĩria harĩa tũrĩ o mũndũ, ũgatũiga, ũgatũrathima na ũgatwĩka wega maũndũ-inĩ mothe. Gĩkĩrĩrĩrie kũigua mahoya maitũ, tũtongorie thĩinĩ wa wĩruti ũyũ, tũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru tũhote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũkũigua, matũgune, matwake na tũhote kũgĩa na mĩario mĩega na andũ arĩa angĩ makoniĩ wega waku na wendo waku. Twarana na ithuĩ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 4 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kũgegio nĩ ũtugi. Kũgegio nĩ ũtugi. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Joshua 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 21, Ndari 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, Ahibirania 11 mũhari wa 31, Thama 12 mũhari wa 13, Joshua 9 na Nehemia 7 mũhari wa 25. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Ahibirania 11 mũhari wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: wĩtĩkio nĩguo watũmire Rahabu mũtumia ũrĩa mũmaraya age kũragwo hamwe na andũ arĩa maregete gwathĩkĩra Ngai, tondũ nĩanyitire ũgeni athigani a Isiraeli arĩa matũmĩtwo. Nĩkĩ ndĩracokerire ũndũ ũyũ rĩngĩ? Kwahotekeka ithuothe twanauga ciugo ici. Ningĩ-rĩ, to history ĩcokeraga tu, no nginyagia ũmũndũ na makĩria ithuene. Nĩ maita maingĩ atĩa tũcokeraga mahĩtia o mamwe. Isiraeli marĩ na mweke wa kerĩ wa kũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro, na Joshua nĩayũkirie wĩra ũyũ atarĩ na itherũ. Ikinya rĩa mbere rĩarĩ gũtaũkĩrwo wega kĩrĩa marĩ mang'ethanĩre nakĩo. Nĩatũmire athigani erĩ mamũrehere ũhoro wa bata wĩgiĩ bũrũri ũcio, ũgitĩri waguo, ũrĩa mbũtũ ciaguo cieharĩirie, mũigana wa maĩ, na ũrĩa aikari akuo mekaga rĩrĩa mang'ethanĩra na thũ. Mũndũ no ecirie atĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩa kũhe Aisiraeli bũrũri ũcio gĩtiabataraga kĩyo kĩao. Ĩndĩ gũkorwo na ũteithio wa Ngai gũtieheragia ũigĩrĩrĩki wa mũndũ. Isiraeli nĩ marũgamire mũhaka-inĩ wa Kanani ihinda rĩa kerĩ. Merĩgĩrĩra nĩ maingĩhire, no hau kabere rĩrĩa Aisiraeli marĩ mũhaka-inĩ kũruta o wĩra ũyũ, marigĩrĩrio marĩ kũhotwo kũũru. Kiumia gĩkĩ tũkũrongoreria ng'ano 2 cia magegania mũno cia ibuku rĩa Joshua, na tuone ũrĩa rĩgĩtũteithia wĩtĩkio-inĩ witũ ũmũthĩ. Wega wa Ngai nĩ ũrĩ maũndũ matangĩtarĩka ũngĩhota gwĩka ma gũtũgegia. Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Jumapili, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 5 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ mweke wa kerĩ. Mweke wa kerĩ. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 2 mũhari wa mbere, hamwe na Ndari 13 mũhari wa mbere, wa 2, na kuma mũhari wa 25 nginya wa 28, na wa 33, na Ndari 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩ gĩatũmire Joshua ambĩrĩrie wĩra wa kũhota bũrũri wa kĩĩranĩro na gũtũma athigani? Nĩtũthome Joshua 2 mũhari wa mbere. Ugaga atĩrĩrĩ:
Nake Joshua mũrũ wa Nuni agĩtũma athigani erĩ kuma Shitimu na hitho akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũbare bũrũri ũcio na makĩria Jeriko. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ magĩtonya nyũmba ya mũmaraya wetagwo Rahabu magĩikara kuo. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Ndari 13 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa mbere twambe tũkinyie wa ĩrĩ. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, tũma arũme amwe mathiĩ magathigane bũrũri wa Kaanani ũrĩa ngũhe andũ a Isiraeli. Tũma mũtongoria ũmwe wao kuma o mũhĩrĩga wa maithe mao. Rĩu tũkwambĩrĩria mũhari wa 25 tũkinyie wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ, matukũ 40 mathira magĩcoka kuma gũthigana bũrũri ũcio. Nao magĩcoka kũrĩ Musa na Harũni na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli kũu Kadeshi o kũu werũ-inĩ wa Parani. Kũu makĩhe Musa na Harũni na kĩũngano gĩothe ũhoro ũcio na makĩmonia maciaro ma bũrũri ũcio. Makĩhe Musa ũhoro ũyũ, nĩ twatonyire bũrũri ũrĩa watũtũmire, naguo nĩ bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũkĩ. Maya nĩmo maciaro maguo. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga kũu marĩ hinya, na matũũra mao nĩ mairigĩire na thingo cia hinya, na nĩ manene mũno. Ona ningĩ nĩ tuonire njiaro cia Anaki kuo. Mũhari wa mũico tũgũthoma ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ wa 33, ugaga atĩrĩrĩ, nĩ tuonire Anefili kuo, njiaro cia Anaki a kĩruka kĩa Anefili. Tweyonaga tũhana ta ndahi, onao monaga tũhana o tacio. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ndari 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio andũ othe a kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli makĩrĩra manĩrĩire na mũgambo mũnene. Andũ acio othe a Isiraeli makĩnuguna nĩ ũndũ wa Musa na Harũni, na kĩũngano kĩu gĩothe gĩkĩmera atĩrĩ, narĩ korwo twakuĩrĩire Misiri kana werũ-inĩ ũyũ. Nĩkĩ gĩgũtũma Jehova atũrehe bũrũri ũyũ atũrekererie tũragwo na rũhiũ rwa njora? Atumia aitũ na ciana citũ megũtuĩka gũtahwo. Githĩ wega ti tũcoke bũrũri wa Misiri? Nao makĩĩrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũthure mũtongoria tũcoke bũrũri wa Misiri. Hĩndĩ ĩyo Musa na Harũni makĩĩgũithia maturumithĩtie mothiũ mao thĩ mbere ya kĩũngano kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli, kĩrĩa kĩagomanĩte hau. Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu mũrũ wa Jefune arĩa marĩ hamwe na arĩa mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio magĩtembũranga nguo ciao. Makĩĩra kĩũngano kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli atĩrĩ, bũrũri ũrĩa twatuĩkanĩirie na tũkĩũthigana nĩ bũrũri mwega mũno makĩria. Jehova angĩkorwo nĩ akenetio nĩ ithuĩ nĩ egũtũtongoria tũtonye bũrũri ũcio ũiyũrĩte bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩ egũtũhe guo ũtuĩke witũ. No rĩrĩ, mũtikaremere Jehova, na mũtigetigĩre andũ a bũrũri ũcio, nĩ ũndũ tũkũmameria biũ. Ũgitĩri wao nĩ mweherie, no Jehova arĩ hamwe na ithuĩ. Mũtikametigĩre. No kĩũngano kĩu gĩothe gĩkĩaria ũhoro wa kũmahũũra na mahiga nyuguto. Hĩndĩ ĩyo riri wa Jehova ũkiumĩrĩra andũ othe a Isiraeli hau hema-inĩ ya gũtũnganwo. Nake Jehova akĩũria Musa atĩrĩ, andũ aya megũtũũra manyararĩte nginya rĩ? Megũtũũra maregete kũnjĩtĩkia nginya rĩ? Ona ningĩte ciama nyingĩ ũguo gatagatĩ kao. Nĩngũmahũũra na mũthiro ndĩmanine, no we ngũgũtua rũrĩrĩ rũnene na rũrĩ na hinya kũmakĩra. Handũ harĩa athigani aya erĩ marĩ magĩtũmwo gĩtuamba-inĩ kĩa mĩgaa hetagwo Shitimu ibuku-inĩ rĩa Ahibirania, na nĩ hatũririkanagia mahinda merĩ ma historĩ ya Isiraeli. Ihinda rĩa mbere nĩ rũgano rũngĩ rwa ũthigani, na no ũrũrore thĩinĩ wa Ndari 13, rũkoragwo na maũndũ oro maya ma bata. Kwamũrwo kwa athigani, kũingĩrio kwa hitho kwa athigani thĩinĩ wa mĩhaka ya thũ, gũcoka kwa athigani, ũhoro ũrĩa athigani marehire, na itua rĩa gwĩka maũndũ kũringana na riboti ĩno. Ihinda rĩu rĩngĩ rĩa Shitimu rĩonanagia kũremera kĩrĩkanĩro ũru mũno kwa Isiraeli, rĩrĩa marũmĩrĩire mataro ma Balamu matharirie na atumia a Moabi na magĩthathaiya ngai ciao, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 25 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, na Ndari 31 mũhari wa 16. Haha rĩtwa Shitimu nĩ rĩrehaga hahũ ya mwanya ya maumĩrĩra ma rũgano rũrũ ruothe.
Hihi kwarĩ kũhotwo kũngĩ mũhaka-inĩ ũyũ wa bũrũri wa kĩĩranĩro? Kana kwarĩ gũcũngĩrĩrie kũhinga gwa kĩrĩkanĩro gĩa tene kũrĩa gwetereirwo ihinda iraihu? Tũgũthoma ibuku rĩa Johana 18 kuma mũhari wa 16 nginya wa 18 na kuma mũhari wa 25 nginya wa 27 na Johana 21 kuma mũhari wa 15 nginya wa 19. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine ũrona thĩinĩ wa mweke wa kerĩ ũrĩa waheirwo Isiraeli ta bũrũri na ũrĩa waheirwo Petero ta mũndũ kĩũmbe? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 18 na tũkwamba gũthoma kuma mũhari wa 16 tũkinyie wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: no Petero agĩtigwo etereire hau nja ya kĩhingo. Nake mũrutwo ũcio ũngĩ woyo nĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene agĩcoka akĩaria na mũirĩtu ũrĩa warĩ kĩhingo-inĩ agĩtonyia Petero. Nake mũirĩtu ũcio warĩ kĩhingo-inĩ akĩũria Petero atĩrĩ, kaĩ we ũrĩ ũmwe wa arutwo a mũndũ ũyũ? Nake agĩcokia agĩkiuga atĩrĩ, aca ndirĩ ũmwe wao. Na rĩrĩ, ndungata na thigari ciarũgamĩte irigicĩirie mwaki ũrĩa ciakĩtie ikĩwota tondũ kwarĩ na heho. Petero nake arũgamĩte hamwe nao agĩota mwaki. Rĩu tũgũthoma kuma mũhari wa 25 tũkinyie wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ: o hĩndĩ ĩyo Simoni Petero arũgamĩte agĩota mwaki akĩũria atĩrĩ, kaĩ we ũrĩ ũmwe wa arutwo a mũndũ ũyũ? Nake agĩkana akiuga atĩrĩ, aca ndirĩ ũmwe wao. Ndungata ĩmwe ya mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene na yarĩ ya mbarĩ ya mũndũ ũrĩa Petero atinĩtie gũtũ ĩkĩmũũria atĩrĩ, na githĩ niĩ ndirakuonire mũrĩ nake hau mũgũnda-inĩ wa mĩtamaiyũ? O rĩngĩ Petero agĩkana na o hĩndĩ ĩyo ngũkũ ĩgĩkũga. Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 21 kuma mũhari wa 15 nginya wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: nao marĩkia kũrĩa Jesũ akĩũria Simoni Petero atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Jona, na matinderũ nĩ ũnyendete gũkĩra aya? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Ningĩ Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Jona, ti-itherũ nĩ ũnyendete? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũũria hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete? Nake Petero akĩigua ũũru ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesũ amũũririe hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ, nĩ ũnyendete? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Ngũkwĩra atĩrĩ na ma, rĩrĩa warĩ mwĩthĩ nĩ wehumbaga nguo, ũgathiĩ kũrĩa ũkwenda. No rĩrĩa ũgakũra nĩ ũgatambũrũkia moko, nake mũndũ ũngĩ nĩ agakũhumba nguo, acoke agũtware kũrĩa ũtekwenda gũthiĩ. Jesũ oigire ũguo nĩgetha onanie gĩkuũ kĩrĩa Petero agakua, agocithie Ngai. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na makĩria. Bibilia ĩtaga ihinda kana mweke wa kerĩ na makĩria wega kana ũtugi. Wega nĩ kwamũkĩra kĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kũheo. Ũrutani wa Bibilia ũiyũire ũhoro wa wega. No ũringithanie na Aroma 5 mũhari wa 2, Aefeso 2 mũhari wa 8 na Aroma 11 mũhari wa 6. Ngai nĩ aheaga mũndũ wothe ihinda rĩngĩ rĩa kwambĩrĩria, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Tito 2 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14. Petero we mwene nĩ aheirwo wega ũyũ na akĩra kanitha ũkũre thĩinĩ wa wega, thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa kerĩ 3 mũhari wa 18. Na mohoro nĩ mathiaga o na mbere kwagĩra. Nĩ tũheagwo mweke ũngĩ, githĩ tiguo? Tũngĩrĩha korwo tũtiheagwo. Wĩcirie igũrũ rĩa maũndũ marĩa Aisiraeli magereire, marĩa maheirwo mweke ũngĩ wa kũingĩra Kanani,
na igũrũ wa wega ũrĩa waheirwo Petero thutha wake gũkana Mwathani. Maũndũ maya magĩrĩirwo nĩ gũtũruta atĩa igũrũ rĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũheana wega kũrĩ arĩa maraũbatara. Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 10 kana Oktoba 6, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ wega kũndũ gũtangĩrĩgĩrĩrwo. Wega kũndũ gũtangĩrĩgĩrĩrwo. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 2 kuma mũhari wa 2 nginya wa 11, Ahibirania 11 mũhari wa 31 na Jakubu 2 mũhari wa 25. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya matwĩraga atĩa igũrũ rĩa Rahabu? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 2 kuma mũhari wa 2 nginya wa 11, no haha tũkwamba ũkinyia wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: nake mũthamaki wa Jeriko akĩrwo atĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe a Isiraeli mokire gũkũ ũtukũ ũyũ gũthigana bũrũri ũyũ ũrĩa ũhana. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa Jeriko agĩtũmana kũrĩ Rahabu akĩmwĩra atĩrĩ, andũ acio mokire gwaku nyũmba marutũrũre na nja, tondũ mokĩte gũthigana bũrũri ũyũ wothe. No rĩrĩ, mũndũ wa nja ũcio nĩ arĩkĩtie kuoya andũ acio erĩ na akamahitha. Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩguo, andũ acio nĩ megũkĩte gwakwa, no ndinamenya kũrĩa mekumĩte. Hwaĩ-inĩ rĩrĩa kĩhingo gĩa itũũra inene kĩhingagwo-rĩ, andũ acio nĩ mathire. Ndinamenya na kũrĩa mathire. Marũmĩrĩrei na ihenya, mwahota kũmakinyĩra. No rĩrĩ, nĩ amatwarĩte nyũmba igũrũ na akamahitha rungu rwa ũguta ũrĩa arĩte kũu nyũmba igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio matũmĩtwo nĩ mũthamaki makiumagara, makĩmarũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩthiaga mariũko-inĩ ma rũũĩ rwa Jorodani, na rĩrĩa andũ acio mamarũmĩrĩire moimire na nja o ũguo-rĩ, kĩhingo gĩkĩhingwo. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 2, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8, tũrĩkĩrĩrie na wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: athigaani acio erĩ matanakoma mũndũ wa Joshua akĩambata kũu nyũmba igũrũ na akĩmera atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ Jehova nĩ amũhete bũrũri ũyũ, na atĩ nĩ tũnyitĩtwo nĩ guoya mũnene nĩ ũndũ wanyu, o nginya ithuothe andũ arĩa tũtũũraga bũrũri ũyũ tũkaiyũrwo nĩ maaĩ nda nĩ ũndũ wanyu. Nĩ tũiguĩte ũrĩa Jehova ahũithirie maaĩ ma Iria Itune nĩ ũndũ wanyu rĩrĩa moimire bũrũri wa Misiri, na ũrĩa mwekire Sihoni na Ogu, athamaki arĩa erĩ a Aamori a kũu mwena wa irathĩro wa rũũĩ rwa Jorodani arĩa mwaninire biũ. Rĩrĩa twaiguire ũhoro ũcio ngoro ciitũ nĩ ciaringĩkire, na ũmĩrĩru wa mũndũ o mũndũ akĩũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wanyu. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai wa kũu igũrũ ona wa gũkũ thĩ. Rĩu tũgũthoma Ahibirania 11, mũhari wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, mũmaraya ũrĩa wetagwo Rahabu tondũ wa kũnyita thigani ũgeni, ndoraganĩirio na andũ arĩa marĩ aremi. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Jakubu 2 mũhari wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: onake Rahabu ũrĩa warĩ mũmaraya-rĩ, githĩ ndatuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa ũrĩa ekire hĩndĩ ĩrĩa anyitire athigani arĩa ũgeni na akĩmonereria njĩra ĩngĩ ya kũũrĩra. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno rũgano-inĩ rwa Rahabu nĩ maheni marĩa maririo nĩguo agitĩre athigani. Tũkĩrora maheni make, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩ aikaraga rũrĩrĩ-inĩ rwarĩ rwaganu mũno, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũico-inĩ Ngai kũrũtuĩra, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 16, gũcokerithia Maathani 9 mũhari wa 5, na Alawii 18 kuma mũhari wa 25 nginya wa 28. Onakorwo nĩ ma atĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kĩgathagĩrĩria wĩtĩkio wa kerĩ, ũthuthuria mũbacĩrĩre wa icigo iria ciaragia igũrũ wa gĩko kĩa Rahabu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ iguũranagĩria atĩ gũtirĩ ona kĩmwe kĩgathagĩrĩria maũndũ mothe mamwĩgiĩ, na gũtirĩ ona kĩmwe kiugaga maheni make marĩ magĩrĩru. Ibuku rĩa Ahibirania 11 mũhari wa 31 nĩ rĩonanagia ũma wa wĩtĩkio wake wa gũcukĩra athigani mĩtĩ, handũ ha gũthura kũnyitĩrĩra ũndũire mũũru. Jakubu 2 mũhari wa 25 nĩ ĩgathagĩrĩria ũteithio wake wa kũnyita athigani acio erĩ a Isiraeli ũgeni,
na kũmonereria njĩra ya gũcoka ĩtarĩ na ũgwati. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũire mwaganu na mungumania na mũtũrĩre wa mehia wa Rahabu, Ngai na wega wake nĩonire thandĩ ya wĩtĩkio ũrĩa watũmire amũhonokie. Ngai ahũthĩrire kĩrĩa kĩarĩ kĩega thĩinĩ wa Rahabu, nĩkĩo wĩtĩkio wake harĩ we na itua rĩake rĩa gũkorwo hamwe na andũ ake. No ndagathĩrĩirie maũndũ marĩa mothe ekire. Ngai nĩendire Rahabu nĩ ũndũ wa kwĩyũmia gwake kwa mwanya, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake wa hinya, nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũtũmwo wa ũhonokio na gũthura Ngai wa Isiraeli. Thutha wa kuona ũrĩa gwathiaga na mbere nĩaugire atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai wa kũu igũrũ ona gũkũ thĩ. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Joshua 2:11. Nĩ ũndũ wa bata kũigua mũtumia Mũkaanani akiuga atĩ Jehova nowe Ngai tu, makĩria igũrũ wa nyũmba harĩa ndini-inĩ yake ya Ngai ingĩ mahoya mahoyagĩrwo ngai iria metĩkĩtie ciarĩ ngai cia matu-inĩ. Ciugo ici cia Rahabu mbere ya haha cikoragwo tu harĩa he kĩhoto kĩa Ngai gũthathaiyo thĩinĩ wa Thama 20:4, gũcokerithia Maathani 4:39 na gũcokerithia Maathani 5:8. Ciugo ciake iheanaga ũira wa itua rĩecũranĩtio wega mbere ĩyo rĩa gwĩtĩkĩra atĩ Ngai wa Aisiraeli nowe warĩ Ngai wa matu. Ũira wake nĩ wonanagia gũtaũkĩrwo gwake kwa ngwatanĩro ya hakuhĩ gatagatĩ ka ũnene wa Ngai na ituĩro rĩa Jeriko kũninwo. Itua rĩake nĩ rĩonanagia atĩ kũringana na ituĩro rĩa Mwathani kwarĩ na maũndũ merĩ tu mangĩahotekekire: gũthiĩ na mbere kũmũremera nao maninwo, kana gũthura kwĩheana na wĩtĩkio. Na gũthura Ngai wa Aisiraeli, Rahabu nĩ atuĩkire mũhiano wa ũrĩa aikari othe a Jeriko mangĩarĩkĩrĩirie korwo nĩ mamathire tha cia Ngai wa Isiraeli. Nĩ atĩa rũgano rũrũ rũtũrutaga igũrũ wa atĩ Ngai no nginya akorwo na mwĩhĩtwa witũ kũna? Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 10 kana Oktoba 7, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ mwĩhĩtwa mwerũ. Mwĩhĩtwa mwerũ. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 2 kuma mũhari wa 12 nginya wa 21 na Thama 12 mũhari wa 13 wa 22 na wa 23. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa maandĩko ma Thama magũteithagia gũtaũkĩrwo ngirimiti ya thigani na Rahabu? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 2 kuma mũhari wa 12 nginya wa 21, no haha tũkwamba ũkinya wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, ndamũthaitha mwĩhĩte na mwĩhĩtwa mũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova atĩ nĩ mũkaiguĩra andũ a nyũmba itũ tha na mũmĩke wega, tondũ ona niĩ nĩ ndamũiguĩra tha na ndamwĩka wega. Na mũnyonie ũndũ ũcio na kĩmenyithia kĩa ma kĩa atĩ nĩ mũkahonokia baba na maitũ na ariũ a baba ona aarĩ a baba na andũ ao othe, ciana ciao ciothe, na atĩ nĩ mũgatũhonokia kuuma harĩ gĩkuũ. Nao andũ acio makĩmũmĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ tũrokua tũngĩkaga kũhonokia mĩoyo yanyu. Waga kuuga ũrĩa tũreka nĩ tũkamwĩka maũndũ ma ũtugi na ma kĩhoto rĩrĩa Jehova agatũhe bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio akĩmaikũrũkia na mũkanda, akĩmoimĩria ndirica tondũ nyũmba ĩrĩa aikaraga yakĩtwo rũthingo-inĩ rwa itũũra rĩu inene. Na rĩrĩ, nĩ amerĩte atĩrĩ, thiĩi kũũrĩa irĩma-inĩ nĩgetha andũ acio mamũrũmĩrĩire matikamuone. Mwĩhithei kũu mĩthenya 3 o nginya makorwo macokete, mũcoke mwĩthiĩre. Nao andũ acio makĩĩra mũndũ wa Joshua atĩrĩ, mwĩhĩtwa ũyũ watwĩhĩtithia ndũgatũcokerera kana ũtwĩke ũũru, o tiga wĩkire ũũ: rĩrĩa tũgatonya bũrũri ũyũ-rĩ, ũgakorwo wohereire rũrigi rũrũ rũtune ndirica-inĩ o ĩno watũharũrũkĩria, nawe ũkorwo ũrehete thoguo na nyũkwa na ariũ a thoguo na andũ anyu othe gũkũ gwaku nyũmba. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 2 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 19 tũrĩkĩrĩrie na wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ: mũndũ o wothe ũkoima nja ya nyũmba yaku athiĩ na kũu barabara-inĩ-rĩ, thakame yake ĩkamũcokerera we mwene, no ithuĩ tũtigacokererwo nĩ ũũru nĩ ũndũ wake. No ũhoro wa mũndũ o wothe ũgakorwo nyũmba hamwe nawe, thakame yake nĩ ĩgatũcokerera angĩgekwo ũũru nĩ guoko kwa mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ,
Ũngĩaria ũhoro ũyũ witũ twĩnaguo, tũtigacokererwo nĩ ũru ũkoniĩ mwĩhĩtwa ũrĩa watwĩhĩtithia. Nake agĩcokia akĩmera atĩrĩ, nĩndetĩkĩra, nĩ gũtuĩke o ta ũguo moiga. Nĩ ũndũ ũcio akĩmoigĩra ũhoro nao magĩthiĩ, na akĩoherera rũrigi rũu rũtune hau ndirica-inĩ. Mũthikĩrĩria, ngirimiti ya Rahabu yonekaga wega mũno. Ũtũũro ũrĩhwo na ũtũũro, na wega ũrĩhwo na wega. Kiugo chesed kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 2:12 kuuga gũtuga, gĩtaragĩria maũndũ maingĩ ũũ atĩ nĩ hinya gwĩtaũra na kiugo kĩmwe tu thiomi-inĩ ingĩ. Na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno, gĩkoragwo gĩkiuga kwĩheana kũrĩ kĩrĩkanĩro, na ona no gĩkoragwo gĩkiuga wĩhokeku, tha, ũteithio na wega. Ciugo cia Rahabu no icokeraga thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 7:12, harĩa Mwathani we mwene ehĩtire kũiga chesed yake harĩ Isiraeli. Augaga atĩrĩrĩ, mũngĩrũmbũiya mawatho macio na mũmamenyerere mũmarũmĩrĩre, nake Mwathani Ngai wanyu nĩarĩigaga kĩrĩkanĩro gĩake kĩa wendo na inyuĩ, o ta ũrĩa ehĩtire mbere ya maithe manyu. Twathoma ũguo kuma gwĩ gũcokerithia Maathani 7:12. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ o gĩcigo gĩkĩ kĩa gũcokerithia Maathani 7 nĩ kĩheanaga mũtaratara wa kũingatwo nĩguo Cherem kwa Akaanani. Ũyũ nĩ Rahabu Mũkaanani ũrĩa warĩ na wa kũingatwo, no aretia na wĩtĩkio wake ũrĩa ũreyumĩria aheo irĩkanĩro iria ciaheirwo a Isiraeli. Nĩ ũndũ ũcio Rahabu nĩ ahonokirio. Mbica ya mbere ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ ĩtarainie na mĩario ya athigani na Rahabu nĩ Bathaka ya hĩndĩ ya thama. Kũu nĩguo a Isiraeli magitĩrwo, no nginya mangĩaikarire nyũmba-inĩ ciao na mahake ihingĩro cia nyũmba ciao thakame ya gatũrũme ka igongona. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, thakame ĩyo ĩgatuĩka rũũri rwanyu nyũmba-inĩ iria mũgakorwo mũrĩ, na rĩrĩa ngona thakame-rĩ, no kũmũhĩtũka ngamũhĩtũka. Gũtirĩ mũthiro ũkamũhutia hĩndĩ ĩrĩa ngahũra bũrũri wa Misiri. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 12:13, na no ũrore ona Thama 12:22 na wa 23. Na gwathĩka andũ marĩ maheane ũira wa wĩtĩkio wao. Koguo arĩa othe mehokaga kũhonokio nĩ mawega ma thakame ya Kristo magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ onao ene mena itemi rĩa kũnyita nĩguo megwatĩre ũhonokio. Onakorwo no Kristo wika ũngĩtũkũũra kuma kũrĩ ihĩra rĩa wĩhia-rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kweherera wĩhia na twathĩke. Mũndũ ahonokagio nĩ wĩtĩkio, no ti ciĩko ciake. Ĩndĩ wĩtĩkio wake no nginya wonanio na ciĩko ciake. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 279. Ũndũ-inĩ ũcio thakame yarĩ rũũri rũrĩa rwamahonokirie kuma kwĩ mũraika ũrĩa woraganire. O ta ũrĩa Ngai ahonokirie mĩtũrĩre ya Aisiraeli hĩndĩ ya mũthiro wa mũico marĩ Misiri-rĩ, noguo Aisiraeli marĩ mahonokie Rahabu na bamĩrĩ yake rĩrĩa mwanangĩko wakinyire Jeriko. Mũthikĩrĩria, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya hinya tũngĩona ng'ano-inĩ ici cierĩ? Nĩ morutani marĩkũ ma injiri tũngĩruta kuma harĩ cio? Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 10 kana Oktoba 8, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mawega marang'ethanĩra. Mawega marang'ethanĩra. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 9 kuma mũhari wa mbere nginya wa 20. Tũcokie ciũria ici. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine na mena ũtiganu gatagatĩ ka rũgano rwa Rahabu na rwa andũ a Gibeoni? Nĩkĩ maũndũ maya marĩ ma bata? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 9 kuma mũhari wa mbere nginya wa 20, no haha tũkwamba gũkinya wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa athamaki othe arĩa marĩ mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Jorodani maiguire maũndũ macio, na arĩa marĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma, na arĩa marĩ ituamba-inĩ ciikũrũko cia irĩma cia mwena wa ithũĩro, na kũu hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene guothe o nginya Lebanoni, nĩo athamaki andũ a Ahiti, na a Amori, na a Kaanani, na a Perizi, na a Hivi, na a Jebusi, magĩcokanĩrĩra hamwe nĩguo mahũrane na Joshua na Isiraeli.
No rĩrĩ, rĩrĩa andũ a Gibeoni maiguire ũrĩa Joshua ekĩte itũũra rĩa Jeriko ona rĩa Ai magĩka ũndũ wa wara, magĩthiĩ marĩ ta andũ matũmĩtwo marĩ na ndigiri ciao ikuithĩtio makũnia matarũkangu na mondo ngũrũ mũno cia ndibei irĩ nduĩkangu na igatumwo. Nao arũme acio mekĩrĩte iratũ ciarĩ ndarũku, ciarĩ na iraka na makehumba nguo ngũrũ. Irio ciao ciothe iria mekuĩire rĩgu ciarĩ nyũmũ na ikagĩa mbuu. Nao magĩthiĩ kũrĩ Joshua kambĩ-inĩ o kũu Giligali, makĩmwĩra atĩrĩ we mwene hamwe na andũ a Isiraeli, tũkĩte kuma bũrũri wa kũraya mũno na gũkũ. Tondũ ũcio gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Nao andũ a Isiraeli makĩra Ahivi acio atĩrĩ, hihi no gũkorwo mũtũũraga o gũkũ gũkuhĩ na ithuĩ? Tũngĩhota atĩa kũgĩa kĩrĩkanĩro na inyuĩ? Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 9, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8 tũkinyie wa 15. Ndiugaga atĩrĩrĩ, nao magĩcokeria Joshua atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Ningĩ Joshua akĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a na mumĩte kũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tumĩte bũrũri wa kũraya mũno na gũkũ. Tũkĩte nĩ ũndũ wa ngumo ya Jehova Ngai wanyu. Nĩ gũkorwo nĩ tũiguĩte ũhoro wake, ona maũndũ mothe marĩa ekire bũrũri wa Misiri, na ũrĩa wothe ekire athamaki arĩa erĩ a Aamori kũu irathĩro rĩa rũũĩ rwa Jorodani. Nao nĩ Sihoni, mũthamaki wa Heshiboni, na Ogu mũthamaki wa Bashani, ũrĩa wathamakaga Ashitarothu. Na wathuuri atongoria aitũ na andũ arĩa othe matũũraga bũrũri witũ nĩ matwĩrire atĩrĩ, kuai irio nĩ ũndũ wa rũgendo rwanyu. Mũthiĩ mũcemanie na andũ acio na mũmere atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cianyu, gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Irio ici citũ ciarĩ gu ciarĩ hiũ mũthenya ũrĩa twoimire gwitũ tũke kũrĩ inyuĩ. No rĩu ta kĩonei ũrĩa ciũmĩte na ikagĩa mbuu. Nacio mondo ici ciarĩ njerũ tũgĩciyũria ndibei. No rĩu ta kĩonei ũrĩa ituĩkangĩte. Nacio nguo citũ na iratũ nĩ ikũrĩte nĩ ũndũ wa rũgendo kũraiha mũno. Nao andũ a Isiraeli makĩrora irio imwe cia andũ acio, no matigana kũhoya kĩrĩra kuuma harĩ Jehova. Nake Joshua akĩgĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ nao atĩ areke matũũre muoyo, nao atongoria a kĩũngano kĩu kĩa andũ a Isiraeli magĩkĩra ũhoro ũcio hinya na mwĩhĩtwa. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 9, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 16 tũrĩkĩrĩrie na wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ, mĩthenya 3 thutha wa kũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩu na andũ acio a Gibeoni, andũ a Isiraeli makĩigua atĩ andũ acio mahakanĩte nao na matũũraga hakuhĩ nao. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makiumagara, na mũthenya wa gatatũ magĩkinya matũũra-inĩ mao manene, na nĩmo Gibeoni na Kefira na Beerothu na Kiriathu Jearimu. No andũ a Isiraeli matigana kũmahũũra, nĩ ũndũ atongoria a kĩũngano kĩao nĩ mehĩtĩte na mwĩhĩtwa makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli. Nakĩo kĩũngano kĩu gĩothe gĩkĩnuguna nĩ ũndũ wa atongoria acio, no atongoria acio othe makĩmacokeria atĩrĩ, nĩ twĩhĩtĩte na mwĩhĩtwa tũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli, na tondũ ũcio tũtingĩmahutia. Ũrĩa tũngĩmeka nĩ atĩrĩ, nĩ tũkũreka matũũre muoyo, nĩgetha tũtikanacokererwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa kuuna mwĩhĩtwa ũrĩa twehĩtire nĩ ũndũ wao. Gĩcigo gĩkĩ kĩambagĩrĩria na gũtwĩra atĩ athamaki 5 a Kaanani arĩa maathaga mabũrũri manini makuo nĩ matuire itua gũcokanĩrĩra nĩguo marũe na Isiraeli. Mũgarũ na ũũ, andũ a Gibeoni nĩ matuire itua kũgĩa na kĩrĩkanĩro na Isiraeli. Nĩguo makungie a Isiraeli wara magĩe kĩrĩkanĩro nao-rĩ, andũ a Gibeoni nĩ mahũthĩrire wara wa gwĩtua andũ matũmĩtwo a kuma bũrũri mũgeni. Kũringana na gũcokerithia Maathani 20 kuma mũhari wa 10 nginya wa 18, Ngai nĩ atigithũkanirie a Kaanani na andũ arĩa angĩ maikaraga nja wa bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ta wara no kĩhũthĩrwo kuonania ũndũ mwega, kuuga ũũgĩ na ũmenyo, tũrĩa kĩhũthĩrĩtwo icigo-inĩ ici. Thimo ĩmwe mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ cia gũtũma ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ agĩe na ũmenyo, na cia gũtũma mũndũ mwĩthĩ agĩe na ũmenyo na ũgereri.
Nayo thimo 8 tũgũthoma mũhari wa 5 na mũhari wa 12. Wa 5 ugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ arĩa mũtarĩ na ũũgĩ gĩai na ũbaarĩrĩri, inyuĩ arĩa akĩĩgu gĩai na ũtaũku. Naguo wa 12 ũkauga atĩrĩ: niĩ ũũgĩ-rĩ, ndũranagia na ũbaarĩrĩri. Nĩ ndĩgwatĩire ũmenyo ona gũthugunda maũndũ mega. Kiugo gĩkĩ no kĩhũthĩrwo kuuga ũndũ mũũru kuonania itanya rĩa wara torĩa kĩhũthĩrĩtwo icigo-inĩ ici. Thama 21 mũhari wa 14 ugaga atĩrĩrĩ: no mũndũ angĩtũmĩra mawara na orage mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩendaga-rĩ, mweheriai kĩgongona-inĩ gĩakwa na mũmũũrage. Narĩo ibuku rĩa Samueli wa mbere 23 mũhari wa 22 ũkauga atĩrĩ: thiĩi mũkeharĩrie makĩria. Tuĩriai nĩ kũ Daudi amenyerete gũthiaga na nũũ ũmuonete kuo. Njĩrĩtwo atĩ nĩ mũndũ mwara mũno. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Thaburi 83 mũhari wa 3 ugaga atĩrĩrĩ: mathugundaga ndundu ya gũũkĩrĩra andũ aku na wara, maciragĩrĩra gũũkĩrĩra andũ arĩa wendete. Ũhoro-inĩ wa andũ a Gibeoni, gĩĩko-inĩ kĩao kĩa wara harĩ na itanya rĩtarĩ na ũgwati mũnene rĩa kwĩgitĩra. Mĩario ya andũ a Gibeoni nĩ ĩhaanaine mũno na ya Rahabu. Yothe yerĩ nĩ yaragia igũrũ rĩa hinya wa Ngai wa Isiraeli, na yothe nĩ yaugaga atĩ ũhootani wa Isiraeli ndwarĩ wa hinya wa andũ. Mũgarũ na Akaanani arĩa angĩ, matiareganire na mũbango wa Mwathani wa kũhe Aisiraeli bũrũri ũcio, na nĩ metĩkĩrire atĩ Mwathani we mwene nĩwe warutũrũraga mabũrũri maya mbere ya Isiraeli. Ũhoro wĩgiĩ kũhonokio kuuma Misiri na kũhoota Sihoni na Ogu nĩ watũmire Rahabu na andũ a Gibeoni mamathe ngwatanĩro na Aisiraeli. Ĩndĩ handũ ha kuonania wendi wao wa kwĩheana kũrĩ Ngai wa Isiraeli ta Rahabu-rĩ, andũ a Gibeoni nĩ mamakungire wara. Watho wa Musa nĩ wathanĩte gũtuĩria wendi wa Ngai maũndũ-inĩ ta maya, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 27 kuuma mũhari wa 16 nginya wa 21. Joshua nĩ angĩatuĩririe wendi wa Mwathani na etheme maheni ma Agibeoni. Wĩra ũrĩa wa bata mũno wa mũtongoria wa ndini na wa mũtongoria wa Akristiano nĩ kũmatha wendi wa Ngai, na tũkũũrora thĩinĩ wa icigo ici. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 28 mũhari wa 9 ugaga atĩrĩrĩ: nawe mũrũ wakwa Solomoni-rĩ, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo, no mũtungatagĩre wĩrutĩire na ngoro yaku yothe na kwĩyendera, nĩgũkorwo Jehova atuĩragia ngoro o yothe na akamenya gĩtũmi o gĩothe kĩa meciria macio. Ũngĩmũrongoreria no ũmuone, no ũngĩmũtirika agakũrega nginya tene. Gĩcigo gĩa kerĩ tũgũthoma nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ: nake akiumagara agatũnge Asa akĩmwĩra atĩrĩ: ta thikĩrĩria we Asa na andũ a Juda na andũ a Benjamini othe. Jehova arĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩ hamwe nake. Mũngĩmũrongoreria nĩ mũrĩmuonaga, no mũngĩmũtiganĩria o nake nĩ akamũtiganĩria. Gĩcigo gĩa gatatũ tũgũthoma nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 18 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ: no Jehoshafatu agĩcoka akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ: amba ũtuĩrie na ũmenye ũtaaro wa Jehova. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ: nao andũ a Juda makĩũngana methe ũteithio kuuma kũrĩ Jehova. Ti-itherũ magĩũka kuuma matũũra mothe ma Juda nĩguo mamũrongorerie. Na kũrega gwĩka ũũ, Aisiraeli nĩ mahinyĩrĩirio gũthuura kwagarara maũndũ ma bata marĩa mangĩamahotithirie kũhoota bũrũri ũcio, kana kuuna mwĩhĩtwa ũrĩa mehĩtĩte na rĩĩtwa rĩa Mwathani, ũrĩa o naguo mabatiĩ kũrũmĩrĩra. Mũthikĩrĩria, nĩ maita maigana wanekora ũgĩtangwo nĩ maũndũ marĩa monekaga mahana tarĩ mawega merĩ ma Bibilia marang'ethanĩra? Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 9, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 9
kuma mũhari wa 21 nginya wa 27, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Kĩhonia kĩa Joshua kĩanyitithanirie kĩhoto no tugie atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 9 kuma mũhari wa 21 nginya wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ, ona ningĩ makĩmera atĩrĩ, rekei matũũre muoyo no matuĩke a kunaga ngũ na a gũtahagĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩa Isiraeli maĩ. Nĩ ũndũ ũcio atongoria makĩiga kĩrĩko kĩao kũrĩ andũ acio a Gibeoni. Ningĩ Joshua agĩĩta andũ acio a Gibeoni akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire mũtũhenie rĩrĩa moigire atĩrĩ, tũtũũraga kũndũ kũraya mũno na inyuĩ, o rĩrĩa mũtũũraga o gũkũ gũkuhĩ na ithuĩ? Tondũ ũcio nĩ mwagwatwo nĩ kĩrumi, na inyuĩ mũtigatiga gũtuĩka ndungata cia kuuna ngũ na gũtahagĩra nyũmba ya Ngai wakwa maĩ. Nao magĩcokeria Joshua makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku nĩ twerirwo o wega ũrĩa Jehova Ngai waku aathire ndungata yake Musa akamũhe bũrũri ũyũ wothe, na atĩ anini andũ othe arĩa matũũraga kuo mehere mbere yanyu. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩtigĩra mũno tweciria ũrĩa mũngĩtũũraga, na nĩkĩo twekire ũndũ ũcio. Na rĩrĩ, rĩu tũrĩ moko-inĩ maku. Twĩke ũndũ ũrĩa wothe ũkuona ũrĩ mwega na wa kĩhoto. Nĩ ũndũ ũcio Joshua akĩmahonokia kuma kũrĩ andũ a Isiraeli na matiamoragire. Mũthenya oro ũcio Joshua agĩtua andũ acio a Gibeoni oini a ngũ na atahĩri mũingĩ wa Isiraeli maĩ, ona atahĩri kĩgongona kĩa Jehova maĩ o harĩa hothe Jehova angĩathurire. Ũguo nĩguo matũire nginya ũmũthĩ. Onakorwo andũ a Isiraeli nĩ mendaga gũtharĩkĩra andũ a Gibeoni, matingĩetĩkĩririo gwĩka ũguo tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtĩtwo nĩ anene a kĩrĩndĩ. Atongoria a Isiraeli mekaga maũndũ kũringana na watho wa atĩ mwĩhĩtwa akorwo ndwarĩ mũũru kana wa itanya rĩa waganu, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 11 kuma mũhari wa 29 nginya wa 40, no nginya ũngĩarũmĩrĩirwo ona ũngĩacũngĩrĩirie kũgurario kwa mũndũ. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, gũkorwo na ũũgĩ mbere ya kuoya mwĩhĩtwa na kũrũmĩrĩra mwĩhĩtwa monekaga marĩ maũndũ mega ma ũngai, tũrĩa tũgũthoma icigo-inĩ ici. Thaburi 15 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ athũire mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ moru, no nĩ atĩĩte arĩa etigĩri Jehova, na ndagaga kũhingia mwĩhĩtwa wake ona ũngĩkorwo ũrĩ wa kũmũturia. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 24 mũhari wa 4 ukauga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na moko matheru na akaga ũũru ngoro, na ũrĩa ngoro yake tahoyaga mũhianano, ona kana akehĩta na maheni. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Koherethu 5 mũhari wa 2 na mũhari wa 6. Mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ, tiga kũhiũha kwaria ũtambĩte gwĩciria, ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kwaria ũndũ mbere ya Ngai. Ngai arĩ igũrũ nawe ũrĩ gũkũ thĩ, nĩ ũndũ ũcio nyihagia ciugo ciaku. Naguo wa 6 ukauga atĩrĩrĩ, ndũkareke kanua gaku gatũme wĩhie, ndũkanoigĩre mbere ya mũtũmwo wa hekarũ atĩrĩ, mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũrakarie Ngai na uge waku nake athũkie wĩra wa moko maku? Tondũ mwĩhĩtwa wehĩtĩtwo na rĩtwa rĩa Mwathani Ngai wa Isiraeli-rĩ, atongoria matingĩaũgarũrire. Na mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtĩtwo nĩ atongoria a Isiraeli, marigĩrĩrio ma Isiraeli manyitithanĩtio na andũ a Gibeoni. Ũma nĩ atĩ kũgerera wĩra wao wa kuuna ngũ na gũtaha maĩ ma nyũmba ya Ngai, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 9 mũhari wa 23, andũ a Gibeoni nĩ matuĩkire amwe a rũrĩrĩ rwa gũthathaiya rwa Isiraeli. Icokia rĩa Joshua mũgarũ na itua rĩa atongoria a Isiraeli rĩrĩa rĩathanire ũtungata wa kĩrĩndĩ gĩothe tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 9 mũhari wa 21, nĩ rĩagarũrire kĩrumi gĩgĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ a Gibeoni. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 6 mũhari wa 11. Ugaga atĩrĩrĩ, ithandũkũ rĩu rĩa Jehova rĩgĩikara nyũmba-inĩ ya Obedi-Edomu ũrĩa mũgiti mĩeri 3, nake Jehova akĩmũrathima hamwe na nyũmba yake yothe. History ĩrĩa ĩrũmĩrĩire ya Gibeoni nĩ yonanagia ũira wa maũndũ mega ma ndini marĩa bũrũri ũcio wagunĩkire namo, hamwe na ũrĩa meheanĩte kũrĩ andũ a Ngai.
Mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtirwo nĩ Isiraeli nĩ watũrire njiarwa-inĩ nyingĩ thutha ũcio, na rĩrĩa Aisiraeli macokire kuma ũkombo wa Babuloni, andũ a Gibeoni marĩ amwe a arĩa mamateithirie gwaka Jerusalemu rĩngĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Nehemia 7:25. Ciĩko ciao ciarĩ itũũra irehaga maumĩrĩra mega, no nĩ tondũ tu wa wega wa Ngai. Hihi nĩ atĩa kũngĩahanĩkire korwo andũ a Gibeoni nĩ maugĩte marĩ a na mauge maiguĩrwo tha ta ũrĩa Rahabu ekire? Tũtiũĩ, no tũtingĩaga kũrora ũhotekeku wa atĩ ona kũmatha wendi wa Ngai nĩ kũngĩacũngĩrĩirie kweherio kwa andũ a Gibeoni matikanangwo. Muoroto wa Ngai wa mũico ndũkoragwo ũrĩ kũherithia ehia, no nĩ kuona nĩ mahera na kũmatanahĩra tha ciake. Tũkũringithania na Ezekieli 18:23 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani Jehova ekũria atĩrĩ, anga niĩ nĩ ngenagio nĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa aganu? Ithe ti kwenda ingĩenda magarũrũke matigane na mĩthiĩre ĩyo yao nĩguo matũũre muoyo. Nayo Ezekieli 33:11 ũkauga atĩrĩ, merĩ ũũ, Mwathani Jehova ekuga atĩrĩ, ti therũ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ, ndikenagio nĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa aganu, no nĩ kaba magarũrũke matigane na mĩthiĩre ĩyo yao nĩguo matũũre muoyo. Garũrũkai, garũrũkai mũtigane na mĩthiĩre ĩyo yanyu mĩũru. Mũgũgĩkua nĩkĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli? Wara wa Agibeoni no ũrorwo ta ihoya rĩa tha cia Ngai kũrĩ mũhianĩre wake mwega na wa kĩhoto. Nĩ kũrega kwehera kwa Akanani na kũremera mĩoroto ya Ngai ciacũngĩrĩirie itua rĩa kwanangwo kwao, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 15:16. Ngai nĩ atĩire ũmenyo wa Agibeoni wa atĩ nĩwe Ngai ũrĩa mũnene, na kwĩrirĩria kwao gwa thayũ handũ ha ũremi, na wendi wao wa gũtiga kũhoya ngai cia mĩhianano na gũthathaiya Ngai ũrĩa wa ma. Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 10, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Thutha wa rũgano rũrũ rwa Rahabu na athigani, mabuku macio mangĩ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ matiaragia igũrũ wake nginya rĩrĩa eyumĩragia rĩngĩ rũruka-inĩ rwa Jesũ. Kwandĩkĩtwo atuĩkire mũtumia wa Salmoni wa mũhĩrĩga wa Juda, ũrĩa warĩ agu wa Boazu, na arĩ nyaciarawe wa mũtumia ũngĩ mwega mũno ũgwetetwo oro rũruka-inĩ rũrũ wĩtagwo Ruthu, na no ũthome ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Mathayo 1:5 na ũringithanie na Ruthu 4:13 na wa 21. Kũgerera wĩtĩkio wake he Ngai, mũmaraya ũyũ wa Jeriko ũrĩa watuĩrĩirwo kũninwo nĩ atuĩkire kĩnyitithania kĩa rũruka rwa ũthamaki wa Daudi, na ũmwe wa rũruka rwa hau kabere rwa Mesia. Ũũ nĩguo Ngai ahotaga gwĩka kũgerera wĩtĩkio, ona wakorwo ũigana mbeũ ya karatarĩ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 17:20 na Luka 17:6. Ningĩ kũgarũrwo gwake Rahabu gũtiarĩ o ihinda rĩmwe rĩrĩa Ngai onirie ahoi ngai cia mĩhianano tha ciake arĩa monire ũnene wake. Thĩinĩ wa bũrũri ũcio, andũ aingĩ ta Agibeoni nĩ mateanĩirie ũhoi wao wa ngai ingĩ na makĩnyitana na Isiraeli makĩgayana irathimo nao cia kĩrĩkanĩro. Ellen G. White augĩte atĩrĩrĩ, hatirĩ ũtiganu wa aikari a bũrũri, rangi wa ngothi kana irathi cia ũtonga ũheagwo gĩtĩo nĩ Ngai. Nĩwe mũmbi wa andũ othe. Andũ othe nĩ a bamĩrĩ ĩmwe kũgerera ũmbi, na othe nĩ kĩndũ kĩmwe kũgerera ũhonokio. Kristo okire kweheria rũthingo o ruothe rwa kũgayania, kũhingũra nyũmba ciothe cia hekarũ, nĩguo muoyo wothe ũhote gũkinyĩra Ngai. Wendo wake nĩ mwarie, mũrikĩru, mũiyũrĩrĩru, ũũ atĩ ũingĩraga kũndũ guothe. Nĩ weheragia hinya wa Shaitani harĩ arĩa othe mahenekete nĩ mawara make, na akamaiga hakuhĩ na gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene, gĩtĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirio nĩ mũkũnga-mbura wa ciĩranĩro. Thĩinĩ wa Kristo gũtirĩ Mũyahudi kana Mũngiriki, muohe kana mũrekererie. Ellen G. White andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa Prophets and Kings, tũratathi twa 369
na 370. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Arĩrĩria igũrũ rĩa kĩũria gĩothe kĩa mĩeke ya kerĩ na makĩria, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmĩhe arĩa angĩ. Oho-rĩ, tũngĩhota atĩa kwĩmenyerera tũtikahũthĩre ũndũ ũyũ ũrĩa gũtagĩrĩire? Wĩcirie kwa mũhiano igũrũ rĩa mũtumia wĩ ndũgũ-inĩ ĩramũguraria ĩrĩa ataragwo acokerere na wega, na rĩmwe nguraro ĩno ĩgathiĩ na mbere. Tũngĩiganania wega atĩa haha? Kĩũria kĩgĩrĩ. Arĩrĩria igũrũ rĩa Rahabu arĩ ta mũhiano wa wĩtĩkio. Tũngĩkenera atĩa kwĩheana kwa andũ kũrĩ Ngai onakorwo mĩthiĩre yao ĩrĩ kũraihu na ũrĩa Bibilia yugĩte? Kũngĩhotekeka atĩa gũkenera wĩtĩkio wao tũtegwĩtĩkĩria mĩtugo ĩmwe yao? Kĩũria gĩa ithatũ. Joshua nĩahotire kũnyitithania kĩhoto na wega na njĩra yagĩrĩire nĩguo eherie thĩna ũrĩa warehetwo nĩ wara wa Agibeoni, na nĩ ũndũ wake kũrega kũũria Ngai. Wĩcirie igũrũ rĩa ũndũ wa ũtũũro waku ũrabatara kĩhoto na wega. Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ ũngĩnyitithania maũndũ maya merĩ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria lesson itũ ya kerĩ yathirĩra hau, na thĩinĩ wa wĩruti ũyũ wa morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua, tũraingĩra lesson ya gatatũ, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya gatatũ nĩ iririkania cia wega. Iririkania cia wega. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 11 nginya tarĩki 17 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025. Cokia ngatho tuganĩre ũhoro. Mũthingu nĩ ngatho ya gũtwakinyia kũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Hingo ĩno tũrĩ, thengio nĩ wĩruti ũcio mwega. Tũhe kũririkana maũndũ marĩa mothe tũkũigua. Ũthiĩ na mbere gũtũhe Roho waku Mũtheru atũtarĩrie na gũtũtaũrĩra maũndũ marĩa mothe tũkorwo tũgĩthoma na marĩa makonainie na marĩa tweruta. O ũguo ũrathiĩ na mbere gũtũrathima o mũthenya o hingo hingo. Tũgũcokeria ngatho, twarana mo mũndũ o mũndũ harĩa arĩ na ũmwĩke wega. Twahoya ũtũkinyĩrie mũthenya ũngĩ tũkũigua kiugo gĩaku. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.